Ateti kaunti-ini ya Nyandarua no mathiĩte na mbere na kwĩyarĩra o mũndũ akĩgeria kwĩiguithia mũingĩ bata wa kũmũthura nĩguo amatongorie ngathĩ-inĩ itiganĩte. Speaker Ndegwa Wahome nĩ atabanĩtie gĩikaro kĩa mwanya kĩa mahoya marĩ na atungatĩri hamwe na mũingĩ kuma mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ĩno nĩguo mamũteithĩrĩrie kũmatha kura cia ũhotani wa gĩturwa kĩa ũgavana. Wahome gavana wa Nyandarua otoria Narok county government ĩrĩhagwo 30% ya andũ arĩa maingĩra Masai Mara. Mai ma Nyandarua nĩ marĩrĩhagwo 30% mai marĩa marathi na nja. Na andũ a Nyandarua mai mao nĩmo magũkorwo me the cheapest tondũ mai mau maumĩte gũkũ gwitũ. Indo citrocithia kwendio na gũkũ nja goro gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũrenderio gũkũ. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũcio ũrĩa ũtabanĩirio mwena wa Munyeki Olkalau, Wahome nĩ eteteire na kuga akoretwo agĩũkĩrĩrwo kumana na mbara ya kũramata indo cia mũingĩ kuma kũrĩ atongoria eyendi. Mbara itũ na mũndũ ũyũ wĩho tondũ na ndiendaga kũmũgweta rĩtwa tondũ nĩ nduragwo nĩ ngoro. Bara itũ na mũndũ ũyũ wĩho tondũ nĩ ndũaga bara niĩ no niĩ ndũaga na ungumania. Gũtirĩ bara ĩngĩ andũ aitũ na mwerwo nĩ ndĩrarũa rĩ tondũ nĩ andũ erĩ tu maugaga Nyandarua atĩ Ndegwa Wahome nĩ arũaga. Ona mũngĩrwo nĩ ndĩrarũa rĩ ta mũũriei atĩrĩrĩ Ndegwa Wahome arũagĩra kĩ? Wa mũtũrĩre wake ũrotuĩka wa arĩa marĩ ihenya-inĩ rĩa kũiyũkia gĩturwa kĩa ũgavana nĩ hamwe na gavana Francis Kimemia wa kĩama kĩa Jubilee, Kĩarie Badirisha wa kĩama kĩa UDA na Waithaka Kĩrĩka wa kĩama gĩa TSP. Hĩndĩ Wahome akĩhũrĩra ndebe na kuga we na mũnini wake Peter Gathimba nĩo marĩ na ũhoti makĩria wa kwarahũra ikĩro cia kaunti ĩno. Gũtirĩ thĩna itarĩte na nĩ nguithĩtio mũtharaba wa Nyandarua na ngaũkua ngĩmenyaga nĩ tondũ wa rũciũ rwitũ na tondũ wa ciana citũ. Niĩ ona rĩu thiaga ngera andũ niĩ ndĩ Nyandarua niĩ nĩ nyonete ngoma na maitho. Andũ aitũ nyingatĩtwo gĩtĩ-inĩ nĩguo Nyandarua ĩiywo na nyamario, nyingatĩtwo gĩtĩ-inĩ maita matano na ndirarutwo nĩ ũndũ ũngĩ kana kĩndũ kĩa mũndũ ndĩte kana kĩndũ kĩa Ndegwa Wahome ndĩrenda kana kĩa bamĩrĩ itũ nĩ tondũ wa kĩhoto kĩa mũndũ wa Nyandarua. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ gũkũ ndũgathure mũndũ kũringana na kĩama ĩndĩ marore ũhoti wa mũndũ kĩũmbe. Tigathure kĩama mũthure andũ. Mũndũ wĩtagwo Dadi wa Power haha rĩ Mheshimiwa Kĩaraho rĩ ndarĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ ararutire wĩra. Mweri icio kenda ndũkareke kura harĩa ũgaikia ikorwo nĩ kura ya gũkwananga nĩ kura ĩgũkũrehera mathĩna. Tuthure atongoria arĩa megũtũhota gũtũnyitĩrĩra wega kũruta wĩra andũ arĩa tuthiĩte cukuru tũgathoma tũkahota gũkorwo na maũndũ tũngĩrehera andũ a Nyandarua na andũ matekũra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.